Money change hands. Mĩto-inĩ ya kĩrĩa aroiga atĩ nĩ kũgitĩra ũtonga wa kaunti ya Nyandarua, ũrĩa riboti ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩroiga atĩ nĩ wahahamirwo na njĩra nene nĩ ngavana wa mbere. Spika wa kaunti ĩno aroiga atĩ thirikari ya Kĩmemia ĩratwarithia na mbere mũrurumo wa kũhahama Nyandarua. Ũici nĩ mũhanĩku, na ũici ũcio wahanĩkire tondũ nĩ kũrĩ wĩra ndwarutirwo na mũgacoka mũkarĩhwo nĩ tondũ wa wĩra ũtarutĩtwo na mbeca icio cikaingĩra akaunti-inĩ yanyu. Koguo gĩceria, the theft is complete. Wahome aroiga atĩ kũrĩ mweri-inĩ wa gatatũ, mabuku ma kaunti maroiga atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio wa thirikari na aigithia, mũcemanio wa mũthenya ũmwe no wahũthĩrire ciringi mirioni 13. Mbeca icio spika aroiga atĩ ciarĩ cia kũrĩhĩra maĩ ma kũnyua, imenyithia no memerekia, ikero na mĩtambo ĩngĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, hema, mũgeka na mũcara wa mũtongoria wa igongona. Na igũrũ wa icio mirioni 13 nĩ kũrĩ mirioni ĩngĩ 1.4, mirioni 1,400 cianeanĩtwo na nyamũ ĩtagwo imprest. Na nĩ mũĩ contractor ndangĩheo imprest. Imprest ĩrĩa ĩheagwo aruti a wĩra a thirikari. Ĩno nĩ imprest yanengeretwo contractor o gũthondekithia mũcemanio ũcio. Mbeca icio ciagayanirwo gatagatĩ ka aruti a wĩra a thirikari-inĩ ya Kĩmemia, erĩ makĩrĩkana nĩ ma CEC arĩa meheire tenda cia kũrehe indo iria ciabataragwo gũkinyanĩria igongona rĩu. No kuma minista wa kĩgĩna Henry Rotich athe mabengi matikarekererie mbeca kũrĩ akaunti o yothe yamũkĩrĩte marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, kambuni kana mwene akaunti ĩyo atonanĩtie nĩ wĩra ũrĩkũ arutĩire kaunti. Spika aroiga atĩ mbeca icio ciothe cinyitĩtwo nĩ mabengi na arenda citikarekererio nginya ũthuthuria bara nginya ũrĩke. No tũkũ expect icokio akaunti-inĩ ya thirikari ya Nyandarua nĩguo ciothe cikorwo ci mirioni 14,400. Gũtirĩ mbeca cikũrĩra, ona mangĩthiĩ magerie kũrĩhwo mbeca icio. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Amerika, no mũnini wake Cecilia Mbuthia aroiga atĩ mũcemanio ũrĩa oĩ wĩrĩga gũtabanio ciumia 3 thiru na warĩ wa kũrugũria mũbango wa CIDP na ndwahũthĩrire mbeca icio ciothe. Kĩgomano kĩa aigithia erĩte Inooro TV atĩ nĩ kĩa mweri wa 10 na kũringana na ũmenyo wake gũtirĩ ona ndururu ĩhũthĩrĩtwo tondũ mĩbango ya kĩgomano kĩu ndĩrĩ ĩrarĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.